Mwako ũyũ wa irathi cia junior na senior secondary ũrĩa wakĩtwo thukuru-inĩ wa ACK Memorial mwena wa Thika ũrerĩkana kũhũthĩra ciringi mirioni 83 na ũrĩ na ceceni ya kwamũkĩra ageni na aciari, irathi itiganĩte, rabu, wabici ya arutani na puru ya kuonia arutwo gũthambĩra. Ciana citũ cia junior secondary school cikoretwo igĩthomera kũrĩa tũthomithagĩria ciana iria ingĩ, na ũrĩa twaugire nĩ tũkwenda gwaka thukuru ĩrũgamie nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya, na nĩkĩo twahingũra mũthenya wa ũmũthĩ thukuru ĩno ĩrĩa yumĩte kana twakĩte na ciringi mirioni 83. Mbeca icio irĩ rũni rwa kũheo nĩ bengi. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agĩtongoria igongona rĩa kũhingũra irathi ici augĩte nĩ igũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũtambĩria arutwo gĩthomo na njĩra ĩgwete. Koguo nĩ mweke mwega wa kanitha kuoneka nĩ ũnyitanagĩra na thirikari, na ndĩna gũcokeria ngatho athuri a kanitha na kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩa cukuru ya Memorial nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya ũritũ na itua rĩa gũtwarithia gĩthomo na mbere ta ũrĩa thirikari ĩrenda. Wĩra ũmwe wa kanitha nĩ kũgeria gũthomithia ciana na gũcicokia Bibilia-inĩ nĩgetha mahote gũkũrana ũru na wega, na nĩgetha ciana ciambĩrĩrie gwĩtigĩra gwĩka mĩtugo ĩyo ĩtagĩrĩire nĩgetha ituĩke responsible people. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Wanyoike orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yathathaũra ũrĩa mũtaratara wa gũthomithia arutwo a junior secondary wagĩrĩire gũkinyanĩrio, na oho ĩtigĩrĩre nĩ kũrĩ na mabuku na arutani a kũigana thukuru-inĩ ciothe cia thirikari. Nĩ ihoya ritũ atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩheanaga mwerekera ũrĩ na waragania igũrũ rĩa gĩthomo kĩa junior secondary school nĩgetha arutani aitũ na boards iria tũthondekete matikagĩe kuona ta hena handũ hena kamweke ga kwaga gũkorwo matekũmenya nĩ atĩa kũrendekana nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa junior secondary school. Especially cukuru cia kanitha, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka na mũbango wa gũciteithia, na ngwenda gũcoka mwaka wa 1999 backward, thirikari nĩ yaheanaga arutani kũrĩ thukuru cia makanitha magĩcoka makĩeheria, na mũbango ũcio ũngĩcokio no ũhote gũteithĩrĩria kũmanage kana gũtwarithia gĩthomo na njĩra njega thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe. Kũhingũrwo kwa irathi ici gũtanyĩtwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa junior na senior secondary thukuru-inĩ ũcio, na makĩria kuona atĩ hau kabere arutwo a junior secondary marathomagĩra irathi cia mũthingi iria itaratwarana na gĩthomo kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.